haha ndimoi atwari kitu matika kule kia nika gete yoke matoro kama na igoro itwothe tume nja wa gate tauma nja wa gate tunekera bishop na reverend igongona nigetha matohingurire muciĩ wĩ wothe wakinya haha mũrango ũrĩa wahingũrwo ithuĩ ithuothe tũgũcoka haha ũrĩa tũgwĩtĩkĩria mamu ga Kogi na Kogi na bishop na reverend maingĩre nyũmba marĩkia kũhingũra nyũmba magũcoka haha twambĩrĩrie ũrĩa tũkũmajoin tũikũrũke nao harĩa igongona nĩmwanyita rĩu ũguo na gĩtĩo kĩnene Kogi na family yanyu tũkĩingĩra nyũmba bishop makĩingĩra nyũmba wĩtĩkĩre kũkorwo tugawa na ũrose ũguo na gĩtĩo kĩnene reke itume haha nja wake Rogoshwo Bwana asifiwe. Amen. Tukorwo itwe kindu kimwe tuhakuhiririai nigetha twagire igongona ritu ria muthenya wa umuthi ni ho horo wothe ukoragwo na tondu twi haha nitwi muthikabu itu our bishop ni agututeithiriria nigetha maundu mothe macoke mekwagira uguo kuria andu aria kiothe makorwo me thutha wa muthikabu oge guikara hau muri na family oge guikara hau maikare hau tukuigaria nao ya Otokena mundu ngitutongoria rwimbo rumwe rwa kigoco mati tutongoria hawa maiburaga tutongoria ma yediene kwenda ngayo menyage yekenaga moyonewe odo deo chekaga ukanyenda igocio yosiakwa iria ndiaga mai maria nyugaga ya kwehumba Gaburi igana rimwe muhari wa inya tonyera ihingo ciake mwina ngatho muikire njai-ini ciake mukimugocaga na rwimbo mucokerei ngatho na mugathe ritwa riake nigukorwo Jehova ni mwega utugi wake ni wa tene na tene na wihokeku wake ni wa nginya njiarwa na njiarwa.
kupiga. Ngoine ici korogea ndathimi korogea na kirathimo kia Ngai kuma riu njiarwa na njiarwa ni turira Ngai tha na Mũriũ na Roho Mũtheru niguo twahoya. Mĩrango-inĩ ĩno ĩraga ũru hĩndĩ itonyero ona ihũndũkĩro rĩa bamĩrĩ ĩno nĩ twarathima na maguta maya na tũrendia mũrango ũyũ. Oro ningĩ toguo tũraita maguta nĩ twaragia kĩrathimo kĩa maĩ nĩ atĩ gũtirĩ oru ona ũmwe ũgwatonya mũciĩ ũyũ na kũrĩ oru warĩrĩirio kuo werekeirio kuo nĩ twaũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Gũthiĩ ũguo nyũmba-inĩ unaweza kaka kidogo tu request kando. Thank you. Udoke tu biar webo. Jehova Mwathani kũmũkambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ndũmagitagĩra na ũgitĩri mũingĩ umona ũgacira ũgũcokerera umona ũgacira ũgũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cinaga. Amen. Tafili tunaenda tuongeeki. Ukenani, nĩmũndũ o wothe gwĩtĩkĩria Jehova oya ũgeragĩra ciake kĩrĩa ũrogeire na moko maku-rĩ wee nĩũrĩkĩrĩaga ũkena nĩwe ũrĩkenaga na gũtũũra ũtũũre o wega. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũceni mũno ekũiyũra yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya wĩrano ĩthũkĩirie metha yaku. Onei nĩ ta ũguo mũndũ ũrathimagwo ũrĩa mwĩtigĩri Jehova. Jehova arokũrathima arĩ Zayuni wonage wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Ĩĩ ona nĩũkuona ciana cia ciana ciaku wa Isiraeli ũrotũũra thayũ. Jehova ũrwetĩkĩra kũrathima nyũmba ĩno ya ndungata yaku. Nĩ ũndũ wa wendi waku ũmĩrathime. Na wĩtĩkĩre ũrĩa gũtũũra kumanaga wega nĩ ũndũ wa ndathimi ciaku. Nacio ndathimi icio itũragĩrĩire ene nyũmba ĩkaratũũra kũrĩa gũtũũraga thutha ũyũ na wagũcagĩrwo na gũcokerio thũmbĩ yaku nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ. Ĩtĩkĩra nyũmba ĩno tũkwamũra ũmũthĩ nĩgetha ĩrĩa mũciari acoke kũmĩikara hamwe na ciana ciake ĩkorwo ĩkĩrathimwo na gĩkũrĩanagĩrĩre kwĩ ciana ciake ihana mũthabibũ ũrĩa ũciaraga ciana nyingĩ kana maciaro maingĩ ũthũkie metha yake. Jehova wendi waku ũrekĩka. Rathima mũciĩ ũyũ na ũrathime ona arĩa mahũthĩkĩte gwaka nĩgetha tũingĩre nyũmba ĩno Mwathani ona mamukie maitũ makĩage kuo tũgũkinyanga tũkĩrũhagia tũkĩrocaga rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ndathimi ciaku. O rĩu tũrũrango-inĩ ona tũgĩthũkia nyũmba ĩno ĩtĩkĩra kũmarathima Jehova na ũigananĩrie hamwe nao nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai Ithe witũ ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen. Mũtongoria mũthenya wothe nĩũndũ wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩinĩ etarĩ ũkindĩrio ningĩkĩo mũgĩtuĩka kĩmũrĩ nyandũire Mwathani nyandũire mbara ciothe na magerio akahotanĩra ngugĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumithie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ nĩ Ngai ũcio mũtũrĩra tondũ nĩ mũtugie arigĩrĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga oigire nĩwe ũrima na ningĩ omega
Yabirira na muisa utandino tuine nyadwirire mwathani. Alasana magejwe kaotandina tugite timbere yake no ndimukumirie akosage ritwa riake tundwe nayo mikuru ya mbere ya thĩinĩ wa tianamie kũrĩa ndumana gũtarĩ nyatikaga hinya watigĩtigĩra ndũrĩ na hene Yesu mũrũri wa Juda mũtũrĩrie Yesu deliria one koma ewe rai maiga tukitoya Mwathani nĩ twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha tũkĩenda gũgũtia nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai ũtũmĩte ũkinyanĩre Ngai wa kĩgongona tũgĩũka nĩgetha tũrahe mawĩko maku mawĩko ma kĩrathimo nĩ twoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhũre hũndi thĩinĩ wa nyũmba ĩno o ta ũrĩa wega waku nĩguo rĩtonyagĩra mũromo-inĩ ũyũ twoka nĩgetha Ngai wa kĩgongona tũruta igongona rĩrĩ na njĩra ya gwĩtĩkia atĩ kĩrĩa gĩothe gĩthahũragwo nĩ maguta nĩ gĩtuĩkaga gĩtheru naguo maĩ maku Jehova Ngai nĩ gũtheria matheragia tũhe rũtha makinya maitũ nĩgetha maingĩre nyũmba-inĩ ĩno nacio ciugo iria ciothe tũkwaria irotũĩka cia gũkinya gwaku Ngai nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩria gũtuĩka mũtararĩko mwega tũkĩte tũrĩ aira ehokeku makuona atĩ nĩ kũrĩ wĩra mwega Ngai wa kĩgongona ũrutĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno thiĩ na mbere na kũmarathima na gũtikanage nyũmba ta ici igakwo na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ twahota gũcokia ngatho amina nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai ithe witũ njitĩrĩirie o ũndũ ũmwe na ndungata ciaku iria haha cia arũme na cia andũ-a-nja nĩ twahoya ndathimi ciaku cikire na ithuĩ nyũmba ĩno na gũgũkena gũkorwo kũrĩ magũrũ marĩa mekũingĩra nyũmba ĩno ĩgũkenari nĩ magũrũ marĩa maumagaragia ũhoro ũrĩa mwega na ithuĩ nĩ tũgũtonya nyũmba ĩno ya ndungata yaku o tũkĩmĩhingũraga nĩgetha kuma rĩu ĩhũthĩkage na ĩtuĩkage ya gũkenerwo nĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na mũriũ Roho Mũtheru amina ũmũthĩ kũrĩ mweri 18 mũthenya wa Jumatano mweri wa kenda 2024 nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa Ngai ahete na ũrehetwo nĩ kanitha wa priesthood na ũrehetwo nĩ Ngai na thirikari nĩ ndahingũra nyũmba ĩno kwendĩ nĩ kwa Ngai ithe na kwa mũriũ na kwa Roho Mũtheru My bishop. Garutero thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwathani Ngai gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ nĩgetha nyingĩrie thayũ wa Mwathani na wega wake thĩinĩ wa nyũmba ĩno wendeirio kwa Ngai ithe na mũriũ ona Roho Mũtheru Amina.
Amen. Amina. Amen. Leke tuhoe.